Umotari mwago mugunda-ini wa kambuni ya reli mwena wa Naikuru thutha gikundi kia onjoria kuhithukira mugunda wa kambuni iyo na kwambiriria kwigaira broti. O tagaturu hindi ya mahanda niyo mihango iria yuma na onjoria aya makigaira mugunda uyu na otorio kiui tuko tuingi tumenanaga tukiria ona haha hatinaga ngucanio. Watu wanafikia watu wasipigane. Hii reli lazima ede mahiuha kuiguithania makiuga mugunda uyu ni munene na mundu ndekwaga hake. Mutumia uyu akionania mihaka ya haria arikitie gwitahira. Na nima kindu kiona kugitikire muhuthia matukanite ethi na akuru atumia ginyagia iritu mari ihenya-ini o ta njuki kihungairwa na ari mundu akigia na handu agita hake ona tathithineire. Taini orata mekugayanaga ginya kamuhunari o umwe kira ruriro haria ririte mainamia ngonia ngima ya muhu kuria ari angi nao mekuonanagia mihaka yao na njira ya guthecerera miti no kiria matekumenyaga ni ati ciana itikire ndokeirwo nu. Na mario mihango-ini ya witahiri ciawa mariro ciariruka na mavitha borithi ma mahithukira aria moimana megutha metharira ngiri iguru megutambaga o ta wa kahare no atandatu wao mahakwo moko ni borithi ungimonire mahoreretio ni kirauni ndungiugire niyo moima ihenya-ini ria wigairi ng'undu. Osipidi wa reli akiuga mekuhingurirwo thitango cia gukorwo kwene mugaru na watho. You cannot just grab a government parcel of land, destroying things and harassing people inside without following the due procedure. As we stand now, the value of property which has been destroyed stands at 300,000 shillings. Anyitite mistekta-ini ya mathatu mwena wa Naikuru marendekithia mugunda uyu gukorwo ukihuthika kunyihanyihia muhatikano wa ngari makiuga makoretwo magite mahinda maingi riria kwina mutheaniriro. Ngo ni kiwanja gikinenehio na ngari ri cikorwo cigikuhakuhiria no ngo ni parking iri ikorwo inene no parking ihite ondo ngari cie parking kuria icokaga imwe igiri. County government marie na reli mamahe njira ya kurana Nairobi na kurana mwena wa Kabas na jamu na muhatikano wa Naikuru warikia guthira. Thomera haha umuthi ndukana thomena riaku wimathire ugie na giaku witheme gucuhukaga ngiri iguru kana gucakaira moko-ini ma borithi riria mwene oka kuramata indo ciake. Hadi-ini ha Kameme TV njitagwo Maina Kihumo.